Hitukira ndumiriri iria yandikitwo nenda-ini ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, thirikari yake ni itacoketie makinya ma kubacirira aikari mamwe ma mwari, marihi ma kuoya marua ma ugima wa mwiri nimo medical certificate ni meheretio, marihi ma kuiga ngari cia matatu ni meheretio mweri uyu wa kana hari ngari iria ciandikithitio rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, namo marihi ma thoko makeherio kwa ihinda ria thiku 30 kwambiriria tariki 15 mweri uyu gatagati-ini ka mangi. Ikinya riri riukite ihinda inini tu thutha wao njoria gukaya matongoretio ni endia ngwaci thoko-ini ya Kagio niguo maguithirio magoti ni thirikari ya kaunti makiuga COVID-19 ni thinikanitie biacara ciao. Ngwaci ni igite raithi muno kuma twabingirwo kuria andu maria maragiraga ngwaci kuma Nairobi ni mabingirwo koguo guku turagura no ithuĩ kwa ithuĩ tutirona andu ma Nairobi kwa mundu wabutirwo wira nyokaga akagura gunia 3 cia ngwaci no haria atwaraga mabuto wira ri ni akoneta mikawa ri ni abutirwo ni aremirwo ni kugura ekugura nake ne guthi kwendia ku ni sikumete nginya aremi ona andu maria mabingirio na kuria Nairobi maria mokaga gutugurira tondu mamwe ni mahacura marugagira ngari maoka makagura ri matiukaga tondu ngwaci ngonia imwe turi ha 50 ni tungimoya turi guithiria magoti ma thoko niguo tuhote riu kuthie na mbere na onjoria. Aingi a onjoria aya marihokaga aguri kuma Nairobi na kaunti ingi mihaka yahingwo wira wao ugicoka thi. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.